Kĩharo-inĩ kĩa Ndaka-inĩ Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ kwa magana ma aikari mwena ũyũ meyumĩrĩtie kwamũkĩra ũrigiti ũyũ wa maitho tarĩ marĩhi. Asanteni sana. Arigitania maitho makiuga heho nene ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ Ndaka-inĩ nĩcũngagĩrĩria mĩrimũ ya maitho. Of the weather here is cold, so that brings about allergic conjunctivitis to the children, hence affecting vision. So some children will end up having glasses due to the poor vision. Others will have medications and follow-up clinics every month by ophthalmologists. And for the old, most of them have cataracts, and we have very dense cataracts that we've booked for surgery. Nĩ ũrigiti ũrehetwo gũkũ nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari rĩrĩ thĩ yothe ĩcũranagia ciĩgiĩ thĩna wa maitho wa njĩreri mweri ũyũ wa gatandatũ. Tũkĩte na thibitarĩ itũ ya Lions site kũrĩa ya Nairobi Kangemi kũrora arĩmi aitũ maitho macoke mathimwo cukari na macoke mathimwo pressure. Na haha andũ makĩũrio gũthũrimagwo maitho na rita rĩmwe o mwaka ona mũndũ atarĩ mũrwaru, nao aikari gũkũ Ndaka-inĩ makĩhinyĩrĩria kũrehagĩrwo kambĩ ta ĩno ya ũrigiti ũtarĩ marĩhi kaingĩ. Matũtungata mena ngoro njega na no twende moke rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tondũ rĩera gũkũ nĩ rĩacenjirie. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaka-inĩ Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.